Turi guku kundu gugwitwo K8 Exporters na nio arimi a kindu gigwitwo ikorobia na turi guku mwena wa South Bere na ndeto yo twarikia gutaririo ni Bwana Mwangi ni wega tuhote gutaukwo wega uhoro wigie tiri witu na to tiri witu ona ningi nigetha tukimenya atiri ni mathina mariku makoragwo magiuka kana makinyitanira na kindu gigwitwo tiri ona kana kwaga kurima ikorobia riaku na njira ria yagirire ni kindu njaranire mutaramu wa tiri mwite Bwana Bernard uhoro wa Bernard muri okwo wega no murarima no murateithiriria arimi no turamateithia muno niguo abongeithie mwiroreri no twire maritwa maku ma gibande no wega muno Bwana Kimiti na mwiroreri ni ndakugeithia muno maritwa makwa njitagwo Bernard Ndungu kuma kambuni-ini ya Fadhili Africa na ni ithuĩ athimi ya tĩri tukihuthira njira ĩrĩa njerũ yũkĩte ĩrĩa tũrutaga resort yo hau niguo na kuma rĩrĩa tukĩregaine Bwana Bernard ri ari ũrĩmi ũkoretwo ũgĩgũtwara atia na arĩmi marauga atia Kinangobu no kũrathiĩ wega muno na arĩmi ni marangenia muno tondũ nĩ metĩkĩrĩte gũthimerwo tĩri mwena-inĩ ũcio na magacoka makambĩrĩria kuongerera magetha mao tuteagĩra ikinya ha thĩinĩ wa ũrĩmi wa ikorobia kwĩ maũndũ matatũ njĩraga mũrĩmi hĩndĩ araingĩra thĩinĩ wa mũgũnda wake njugaga mũrĩmi araingĩra thĩinĩ wa factory yake tondu kũu nĩkuo arutaga indo iria ciothe agethaga na thĩinĩ wa factory kwĩ indo ithatũ cia bata mũno mũndũ agũkũrora kĩndũ kĩa mbere macini ciaku na he mũrĩmi macini ciaku nĩ mũmera ũrĩa ũrakũria koguo ũrĩ mũrĩmi wa avocado ta ũrĩa twĩnake ũmũthĩ ũgũkorwo ũkĩrora nĩ matunda maigana marĩa wagũkorwo ũkĩruta kana nĩ kilo cigana ũraruta thĩinĩ wa mũgũnda waku ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa management na twaiga ũtungati ũrĩa wĩkaga thĩinĩ wa mũgũnda ũcio waku na ũtungati rĩ nyenda kũrora thĩinĩ wa indo ici igĩrĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩa tũreka thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩgetha tũgirĩrĩrie tũtambi na ndawa ciĩkuo cia kũhũrana na tũtambi twa mĩthemba yothe ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa mĩrimũ na mĩrimũ nayo mũndũ nĩ egũkorwo agĩciria nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ wagĩrĩirwo kũrigĩrĩria kana wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnina thĩinĩ wa mũgũnda waku ũndũ wa gatatũ rĩ na nĩguo wa mũico rĩ tugaga atĩ thĩinĩ wa factory ĩno yaku kĩndũ kĩngĩ nĩ ũhoro wa raw material na raw material cia mũrĩmi ũkoragwo arĩ kĩrĩa ũrahe thĩinĩ wa mĩmera yaku nĩgetha mĩmera ĩyo yaku ĩhote gũkũra wega na koguo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa raw material rĩ nĩ twĩraga mũrĩmi wona mbere yambĩrĩirie kĩmera akamba agathima tĩri nĩgetha akamenya atĩrĩrĩ raw material iria arenda kũhe mũmera wake rĩ ciĩkuo nĩ njiganu kana nĩ ikũigana matunda marĩa mũndũ arenda tondu muti ukuheaga matunda kuringana na uria uuhunĩtie ũngĩaga kũũhũnia ndũkuona matunda na koguo hĩndĩ hingo ciothe nĩtugaga atĩrĩrĩ o mũmera rĩ wĩ kĩrĩa wendaga na wendaga ihinda rĩigana atĩa na wendaga quantity ĩigana atĩa koguo maya nĩ maũndũ matatũ thĩinĩ wa ũhoro wa kũhe nutrition kana kũhũnia mũtĩ waku nĩgetha ũhote kuona magetha maku hihi ta tũtarĩrie Bernard mathina marĩa wanakorwo ũgĩcemania namo ũgĩcerera arĩmi aku challenge ciĩkuo thĩinĩ wa mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩcera na challenge ĩmwe rĩ especially mwena-inĩ wa matunda rĩ ũkoraga mĩtĩ ya andũ nĩ ĩrutĩte mahũa mega mũno no ona mahũa marĩkia gũitĩka rĩ twetagĩrĩra matunda mambĩrĩrie kwĩform no ũgacoka ũgakora handũ ha matunda macio makũre rĩ maingĩ nĩ maitĩkaga na nĩ wonaga mũrĩmi arakario nĩ kaũndũ kau mũno no thĩinĩ wa system ĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtĩ rĩ nĩ ũmenyaga atĩ nĩ ndakua matunda maingĩ na ndingĩhota kũmahũnia maingĩ matikũhota gũkũra kinya matuĩke matunda magĩrĩirwo ũgate matunda mamwe nĩgetha ũhote gũkua matunda marĩa ũngĩhota gwĩka atĩa gũkua ũndũ ũngĩ njamanagia naguo nĩ atĩ mũrĩmi nĩ aregaga kũhe mũtĩ ũcio kĩrĩa kĩagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ihinda haha nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno tondũ ũngĩcererwo kũhe mũtĩ ta witũ haha wa ikorobia kĩrĩa wagĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa wabataire gũthiĩ prepare ũrute mahũa ndũkũhota kũruta mahũa maingĩ ũngĩuma kĩrĩa wagĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa matunda marambĩrĩria kwĩform ndũkũhota gũkua matunda macio na ndũkũhota itunda rĩu rĩtikũhota kũneneha ũrĩa rĩgũkorwo rĩkĩneneha kĩndũ kĩngĩ tũcemanagia nakĩo nĩ atĩ andũ nĩ magaga kũhe mĩtĩ yao kana mĩmera yao quantity ĩrĩa yagĩrĩire ũgakora mũndũ aratũhe tũirio tũnini kĩndũ kĩngĩ tũcokaga tũgacemania nakĩo nĩ thĩna wa tĩri sana nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩ tĩri-inĩ ririkana atĩ nĩ tũinterviete na tĩri witũ mũno kinya tũkahota mĩrimũ ĩngĩ tĩri wahotaga kwĩgirĩrĩria ĩgakahota gũtuĩka nĩ ĩrahota kwataka matunda maitũ na ningĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ indo ici tũraria ũhoro wacio itingĩkũra wega
angĩkorwo mũgũnda ũcio ndũrekĩrwo maĩ. Nĩ ũndũ wa arĩmi arĩa makoragwo makĩhũthĩra bataraitha ndũrũ ona arĩa makoragwo makĩhũthĩra njĩra ya kĩmerera nĩyo tugaga kũhũthĩra thumu na nĩguo kana kũhũthĩra manyua ma ng'ombe kana mona ma ngũrũwe kana ona marĩa mangĩ, hihi nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoragwo ũkĩrehwo nĩ indo icio? Fertilizer nĩcio irehaga maũndũ mamwe marĩa mathũkagia tĩri, no itirehaga nĩ ũndũ wa ũthondeki wacio. Irehaga tondũ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twagũra fertilizer icio tũticihũthĩraga ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra fertilizer no ũkũmenya atĩ kwĩ fertilizer itũmaga acid ya tĩri ĩthiĩ igũrũ na ingĩ ikamĩambatia igũrũ mũno. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mũrĩmi na nĩ ũramenya ũguo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gwĩka liming kana gwĩkĩra coka thĩinĩ wa mũgũnda waku wambie kũhũrana na ũrũrũ. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũmenyete ũguo rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tondũ ũrũrũ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno thĩinĩ wa mũrĩmi. O mũmera kũrĩ acidity level ĩrĩa wendaga. Ũngĩũtwara thĩinĩ wa acidity level ĩngĩ ndũhotaga kũruta ũrĩa wagũkũruta. Koguo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, acidity ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũgũnda wakwa rĩ, nĩ njiganu kana ti njiganu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ acidity nĩ ĩgiragĩrĩria mũmera kũhota kũrĩa nutrients iria ingĩ ciĩ kũu ũguo. Tuga nĩ inyitanaga na fertilizer igathondeka complex ions iria mũtĩ ũtangĩhota atĩa gwĩkĩra. Thĩinĩ wa tarĩu gũkũ mwena wa Bathiri Africa rĩ, nihi ndĩ ta mũrĩmi nĩkĩ ngũkorwo ngĩeterera kuma kũrĩ inyuĩ muoka mwathimĩra tĩri? Kĩndũ kĩrĩa tugaga nĩ atĩ ithuĩ ta kambuni ya Bathiri Africa, mũrĩmi wothe nĩ mũrata witũ. Tũheaga support itũ kwĩ mũrĩmi wothe. Tondũ rĩrĩa mũrĩmi atũrehera sample yake kana rĩrĩa twathiĩ mũgũnda-inĩ gwake atwĩra arenda tũthiĩ tuone ũrĩa mũgũnda wake ũhuana, nĩ tũhotaga gũthima tĩri ũcio na tũkamwĩra iwango iria tũrenda kũrora na iria tũroraga na tũkamũhe recommendation. Hihi ta twĩre inyuĩ nĩ mũkorwo mũnyitanĩire na thirikari ũhoro wĩgiĩ gũthimĩra andũ tĩri? Ũnyitanĩri witũ na thirikari cia kaunti nĩ ũthiĩte na mbere na gũtherema. Ta rĩu twĩna kaunti 6 iria ciĩtĩkĩrĩte gũcainanĩra na ithuĩ MOU nĩgetha tũhote gũteithia arĩmi ao. Ningĩ rĩ, nĩ tũkoragwo twĩna seminar iria tũgathomithia arĩmi. Seminar ici no ikorwo ithondeketwo nĩ kaunti, seminar ici no ikorwo ithondeketwo nĩ andũ arĩa makoragwo mena outgrowers. Tũgoka tũgathomithia arĩmi kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria na inyuĩ ona kana mũndũ ũngĩenda kũmũkinyĩra, hihi ta tũtarĩrie tũngĩmuona atĩa? Namba citũ cia thimũ nĩ 0714 88 80 77 kana 0721 519 576. Ũtaro waku wa mũthia kũrĩ mwĩroreri na nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũrahanda matunda o mothe ona kana mũndũ ũrenda gũkorwo agĩthimĩrwo tĩri kana thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya, ũngĩenda gũtwĩra atĩa? Kĩndũ kĩa mbere na kĩa bata mũno nĩ ũhoro wa gũthima tĩri. Tondũ tĩri waku nĩguo ũkũheaga direction ya kĩrĩa kĩngĩkũra kũndũ kũu. Ũngĩenda kĩwango kĩigana atĩa hĩndĩ ĩrĩa kĩa ũtungata, especially ũtungata wa tĩri-inĩ. Tondũ tĩri no tũhote kũ-modify kana kũũthondeka nĩgetha ũhote kũruta matunda kana crop ĩrĩa yothe ũrakũria. Kĩndũ gĩa kerĩ ũmenye nĩ mũmera ũrĩkũ kana nĩ variety ĩrĩkũ ĩkũraga wega mũno thĩinĩ wa area ĩyo. Na kĩndũ kĩa gatatũ nĩ management. Thank you mũno. Asante sana Bwana Bernard. Ndĩrenda twambe tũikĩrie tũkahutia mũtambo ũcio. Tũragĩcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.